tukamugeithia muno rucini rwa umuthi ni rucini rurathime matanya maitu ati ni mukirire wega na ati hoino wanyu urari o mwega ni tabarira ya KIMURI ni sesheni ya Inooro TV ni jitagwo Michael Jega tumutugo twina jamba ya wira ndikuo karibu sana thengio na uthio cio ni wagwetekera kakale mwathani eguka ni maundu ria manyorokaga ndwe mwathani ni agiragia nginya ukirie nyau Gwize njiro. No ndeyuragia atiri mundu urarehe cukari we na thumu ri no rendia nyau ri niki mundu wa nyau arohirwo na ruo guo ni okuo tondu wa riri na ni okuo na ni ekuo na ni ekuo na ruo tondu ni aroyo ri areka mundu urarehe makiure mundu urarehe makiure ri uthuthuria no nginya ugikwo kumenyekane itanga kiu kinenanene mundu wa nyau ri kana mundu uyu noe boss yake we mwenye noe gitonga noe munene wa the tukomitatia ate noe chairman wa production company noe chairman noe maundu mothe no riu ayangi wahota kuoha uyu wina sukari haria warehouse uriganirwo ni uyu uramureheire niiri mau no meciria mako then mundu ria waire mbeca ta cia Goldenberg agituma ciana iture itai na ndawa makiria ndoe andu cio menjire irimo uguo bururi ria miaka 90 riu kuguo ni tukorwo tugikiria maundu matiganite na horona wigie nginya Gatiba Gatiba nayo ningi ya kuria kana ite cia mamu ni ciagire gukorwo ciho kanjire gukorwo ciho cia nyina account kuratuika gite kia nyina account atuka ite gia senate atuka county yanga nominated MCAs na nomination ingi nyingi muno kou thiini kuratuika cioke cieheretio kwaja tarau thiina wa MCA he mundu a nominated gardener wake atuika MCA mundu ucio coke umuigirire audit makiria ma bilioni 10 thiina wa bunge ungi nake nigo thongaga kima ungi nake yate kamunuko ka ngima ya heanewe owe munengere bilioni 9 ninge audit uri ungi nake ni riri ari soja angikuringa thungwa mundu itu no utemeire Kenyatta ucio ndingumuririkana uguo maundu macio mothe mutuko tukirora muthenya wa mothe na ingino turaitanya na muheshimiwa ari thiini akoragwo gucia thiini wa kamiti ya Constitutional Oversight and Implementation Committee yukanda hota kunyitana oversight na implementation thiini wa bunge tuko tukirora na constitutional challenges twerekeire ku na tukugairwo icigo cia bunge do we need the counties tauru guti arugamirire county cigana ta PC why do we need a god or a goddess in a county economy ya Kenya no hote kunyitirira iteci cio the wage bill macio maundu mara tufatie ukorwo tukiaria na twina mama county thiini wa kuria Nyandarua Faith Gitau karibu sana wabe twina njegereke tugucokerie ngatho tondu we ukiri umwe wa arata itu haria umwe twirigaire nao KIMURI edition no tumuonagira riria DP aracera Central Province tutimonaga ringi karibu sana ndi murata wa kudumu ti wa temporary ni murata uri ukoragwo ho kwi pathina gwi gikeno gwi githurano kana gutari twarutanirie nawe miaka mingi ndi ndagute thank you kenjo imwe kiu geithia eroreri othe Inooro handu maruma Kenya mzima na ndimere Kenya no irathi na mbere na makiria kuri ona kwena uici no irathi na mbere no irathi na mbere ona kwena uici ndo irathi na mbere ka Kenya riria ringi ate ni mirathi me ni Ngai akoragwo na ithui na maundu maya mothe arehaga nigetha kugie na ikinya ringi ria guthii na mbere na nikio ndirera andu a Nyandarua no ndimendete na twinao muno ndaigwa maragweta mami mwega matire mono mami mwega ni kuga atia ngoragwo nao hindi ciothe mami mwega mami athia akamathira ciana ciake kanyamu akamarehera mami ni akoragwo hau kumarugira tuirio
akamahe akarora gacukari kega na we bunge gacukari kega na we nginya roraya mami nĩ kwĩbanga mami nĩ amenya cukari wĩna maki nĩ ũramenya mami nĩ amenya cukari wĩna maki ũrĩ na mami nĩ amenya cukari wa maheni na mami nĩ amenyaga rĩrĩa kwĩ maheni marathiũrũrũka bũrũri akeraga ciana ciake horerai maũndũ mami akĩrĩ wĩraga ciana thiĩ NYS ciakinya kũrĩa igakora kũona indo ciothe nĩ ciarĩirwo mami nĩwe ũtaraga ciana ciake akamera wega mũrĩe thithino yanyu tiga kũrĩa cia mwerere ũndũ ũtarutĩire wĩra na nĩkĩo mami ara support andũ arĩa othe marĩte mbeca cia mwerere manyitwo tondũ niĩ njĩraga ciana ciakwa ona ibuku rĩa Ngai riugĩte ruta wĩra nĩgetha ũrĩe ndũngĩthiĩ kũiya ũrĩe ciene wĩcirie atĩ ũgũtũra ũiyaga na ndũkanyitwo thikũ cia mũici nĩ 40 na nĩkĩo ũrona nĩ manyitĩtwo mũici akĩrĩ mũici wa nyau na ingĩ nĩ mekũnyitwo ta rĩu wauga mũici wa nyau ũcio ũratũthĩnjĩra nyau it was a very honest business where are resource ya nyama akenderia andũ athambutha na magakĩruga na wewe mwene rĩ ndũngĩrirwo mũcinga ũkagũra gathambutha ũcio nĩguo ũkora ũrĩa wa business model ũcio nĩ ũkora ũndũ tabatiĩ kuoyo nginya wĩra nĩ kambuni nene nĩoĩ gũtirĩ nyama yagĩrĩire kũrĩo ĩtaroretwo ndũĩ rĩu one kwanja no kuona nĩ areheragia menace ya rĩrĩ ya nyau iria irathĩnia rĩngĩ mĩng'ao nĩoĩ nyau ndĩrĩagwo seriously na gũtirĩ kwarĩo nyau twambĩrĩrie Kenya wathiĩ China makĩrĩaga indo njũru nginya ũkĩra nyau ngui marĩaga ngui na nyau ũtiganu nĩ kĩ ũtiganu nĩ atĩ ĩno nĩ nyamũ ĩtarĩ yarorwo na ĩkahĩtũkio atĩ no ĩrĩo nĩ mũndũ ndona ndirĩ ndaigua the world over kũndũ nyau irarĩo no ta njĩra atĩrĩrĩ mheshimiwa rĩrĩa mũndũ nake agũtonya ikũmbĩ rĩa bũrũri agathũya bilioni 9 rĩ tũraria ũhoro wa kĩmaiko ndawa mbeca icio ũrauga mami mwega cia maternity waria ũhoro wa nginya gacũrũ ga ciana no gerete ngero arendetio o nyau ngiri ĩmwe na nĩ aretĩkĩrire no arĩa rĩu marĩ kũrĩa matiretĩkĩra atĩ maigĩte mbia cia mũingĩ gũtirĩ mwega erĩ na ũyũ aranyitirwo ihenya tondũ maũndũ mothe nĩwe mũnyiti nyau kambuni-inĩ yake nĩwe mũthĩnji nĩwe ũramenya arenderia Kamau na nĩwe supplier ũguo hatirarĩ na ka investigation karekagwo ũthuthuria haha wa nyau hatirĩ ũngĩrekĩkire tondũ maranyitire bareka ũthuthuria na maramenya hau nĩwe nawe arathire igoti-inĩ reke ngũhe arauga ĩni ngĩthĩnjaga areyumbũra ugu danarega yubũra arĩa arakĩrwo wethi ũkahurũke kũrĩa ũtige gũtũthĩnjĩra nyau ũhoragio njũrũ mũthenya ũmũthĩ tũrenda gũthũrima Gatiba na ndona mheshimiwa nine gũkorwo agĩtũjoin kahinda gatarĩ kũnene na mũthenya ũmũthĩ tũrenda gũthũrima Gatiba ĩno nĩ kũratuĩka rĩrĩa twanengerirwo Gatiba nĩ gwatuĩkire atĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 nĩ kĩega no 20% nĩyo ĩna kaũndũ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 na 20% ĩno ĩhana tarĩyo ĩrarĩa bũrũri ũyũ ĩũnine maitũ account atĩ ĩige bũrũri ũyũ thĩ 20% nĩ ta kwĩra mũndũ nyua thumu ũyũ no gaka gegĩtingia ndũkainĩkĩrĩrie atĩ cai ũyũ ũnyue no kanyamũ gaka kamunju gakorwo na haha rĩ ndũkainĩkĩrĩrie twĩhana Gatiba ĩno itũ reke tuge Gatiba itũ nĩ njega tondũ nĩkĩo twĩ haha na gũkorwo atĩ ĩna 20% njũru ti njũru no ndĩraingĩrana wega na maũndũ marĩa twĩ namo no tuge nĩ njega namba ĩmwe nĩyo yatũreheire devolution na nĩkĩo twathire rĩu matũra-inĩ maũndũ maingĩ mothe me matũra-inĩ na ũngĩrora
ti kuga ati devolution nä raruta wä ra 100% å rä a yerä two ä gå korwo matå-rainä no arä a mandä kaga katiba na ndä rakena mheshimiwa egå kå må thä å rä a marä naguo in mind nä atä kå rä a macinani andå makinyä rwo nä services ä rä a yagä rä ire akorwo nä å horo wa å rä mi wao å rorerwo kå rä a macinani akorwo nä å horo wa barabara irorerwo kå rä a macinani thibitarä irorerwo kå rä a macinani we nä å ä mathä na marä a mothe twarä namo tå tikinyä te hau yet atä devolution nä raruta wä ra 100% but we can say at least we are getting there kwina maundu meri matatu tungiuga ti theru maya ni marahinyiriria bururi witu but by and by tuiguanire na twina andu ta muheshimiwa haha mekuhota gutara bururi ni tugukinya haria twiririirie ningi tiga ni katiba ono horo wa agenda 4 ino president witu arokire nayo tutari na devolution agenda 4 kuhinga ni hinya muno yes. Thank you Mheshimiwa Jeremia Ngayo Kioni, karibu sana. Asante sana. Kuri aria marakwira na marathikiriria ndukimageithia karibu. Asante ujokia gatho kwi Ngai ndondo wa utukinyia gikaro giki gya Kimuri rucini rwega na kugeithia thikiriria othe neroreri Kimuri ni kundu kuingi station ino yonagwo na program ici cianyu ni very popular ona nake kuria ona inyu muri very popular na tikuga mugacarie kura ndata mwambirie guthie guthenia andu aria mamutongoragia kwanyu turoke rucini rurungi na nigo cokia gatho ni gukorwo gikaro giki twina faith tondu maundu maitu ma Nyandarua no maukienda gucokaniririo o ringi no cokia gatho yatuhete bururi mwega uri indo nyingi cia kurio na aria angi magikihurio kahora no itithira ati uri bururi mwega wa indo nyingi cia kurio no turona turaria tukaria nginya mbeu maundu maya gutiri hindi matari makorwo kuo gutiri hindi tutari twaria nyau tutari twaria ngui bunda turaturaga turiaga ria tutarahitukitie twagire kuria turahingura bucha riria muthia tuona ni turite kahinda kanene kuria na Ibacha na turawaria tona bunda ni guthira bururi-ini bucha rirahingwo ko maundu ma maturite okuo kiria gigarukite ni ati andu ni maranyitukio na uicio gikika andu ni maraugiririo na ihenya koguo no wega kumiriria andu na kumera ati ona korwo ni twina ruo no kurathie na mbere gutiratukenia kiria kigaruku ni ati gatiba eno ni tuhete mweka wa kumenya ni kurairwo ira kana ni kurairwo iyo ria twari kuo bunge ya 10 twaroraga uici wa miaka 5-6 muhituku na nikuo tariwa gloricing uici wekikite mwaka wa 2003 no yaragiririo 2007-2008 andu marite koguo andu marire na makiambiria kuria kiro agikorwo no one kiro indo-ini cia uici gatiba ni agarurie horo gwituika bunge iria aragia turiaragia horo wa accounts current tinya munguru na niho andu maturaga magunika tondu mundu ni aire nake ni muria gake ni aire na inukire ona amwe ni mahurukire no ri ni turahota kuga atiriri cukari uria wi nduka ti mwega nu urarehire koguo ni uhotani munene ni makinya manene muno tuthiete na mbere ta bururi tondu nita kuga ati riu uici urathio kiagaga cama ona ria turari na maundu nginya ma NOS ria thabari ria ngi ya mbere no wega kumenya ati mbeca iria twerirwo ciaumite gwiciria ciari ta mirioni 700 iria cingiaumire ciari bilioni koguo hari handu irahingiririo mbere ya ciume ciothe ukona kiria gigutanyitwo ni bilioni 9 no kiria giakorwo kiumite ni milioni 400 koguo hari ono hotani hari horo wa kurwa na ungumania na makiria ni tondu gatiba ni atuteithirie tukirekia uria twekaga hau kabere na tugeka na njira njeru na ningi twakorwo ati twina munene wa bururi witikirite ati angikorwo maria mangi mothe no riganire nimo ndakanarigane ni tondu wako wa kurwa na ungumania
na ngoro kwä kä ndå gä gå tå teithia na njä ra nene nä gå korwo atä må nene wa bå rå ri na må nini wake me raini ya mbere matongoretie harä a kuga andå othe metä kä re tå rwe na ungumania kä rä a gä atå matheke tondå må rä thä inä wa thirikari na nä njå no tå rekiario na å horo wa Nyandarua rä mweshimwa kuma 2003 onako å rä thä inä wa kamä ya Constitutional Implementation and Oversight Commission na warä thä inä wa Gatiba ya 2010 na nä ni chairman wa kamĩtĩ ĩyo rä u thä inä wa bunge ĩno thĩ inĩ wa bunge na nä warä thä inä wa select committee ya twarä andå 27 arä a twandä kire gatiba ĩno Naivasha nä kå rä andå makiraga kuga atä anga MPs arä a marä Naivasha na nyendaga kå momä rä ria ndä mere atä rä tiga nä hau twathire tå kä iguithanä ria tå tingä na gatiba andå acio 27 na no marathiä å ka haia gå kora no matigari amwe nä maraga må raigana ta mbunge arä a mwarä gwäci nä gwäcia nä andå tatatå mekuo no mwena witå ä mwena rä u tuge mwena wa åteti å rä a tarä mwena witå wa Jubilee ngiuga Jubilee andå arä a marä ho bunge nä mheshimiwa na ndakä rä bunge nä rais mwenyewe Uhuru na rä u niä mwena å yå å ngä wa NASA na Miri na ngwĩciria cia Chuganya acio nĩo MPs arĩa twarĩ nao na Sophie arĩ mwena witũ Sophia Abdi acio nĩo twĩ nao mbunge na nĩ wega gũkira gũcokeria andũ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ andũ makiraga kuga mwatũheire kaunti 47 cia wĩra ũrĩkũ kaunti 47 ciarĩ cia kũhonia ũteti wa bũrũri itiarĩ cia tũtiacirorie kuma mũrango wa kuga nyamũ ici nĩ cirĩ na ũguni kä biacara kä mbeca-inä maå economic value tå tiarorire hau tondå wathiä economic value wage kå rora å teti tå gakä hota ona gå kå ra tondå må ndå å rä a å tå ranugunaga koguo kå rora igua ta wa jail kå rä na andå anini gå kä ra Nyandarua na kå rä a kå ngä no wega tå iganä na tå ikaranie na tå menye arä a maranyua arä a angä maå tå ra manyuaga arä a angä wä ra witå mbunge nä gå thiä tå kä nyitanyitagia hanini må ndå atige kå nyuo biå na harä ranyuo mwena ũcio nĩguo wĩra wa ũteti wa mũthenya o mũthenya wa kũ manage na kũ balance nĩ no koguo nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ marĩ na meciria makuga atĩ kaunti no inyihio ona na no nyende mũndũ akwĩra no inyihio kamwĩra tamba ũthiĩ kwanyu ũhũndi mũcemanio wa kuga itũ nĩ eherio nĩ ũndũ wa kwĩheana harĩ bũrũri ũyũ nĩ twetĩkĩra kaunti itũ ya Nyandarua eherio mũndũ athiĩ auge guo kwao andũ akwao metĩkĩra rĩ rĩu ũke haha gutwira ati kaunti nĩ nyingĩ no andũ matige gũtera arĩa angĩ mahinda na gũka na andũ mokaga mũthĩnia haha kuga atĩ nĩ kaunti nyihio nĩ rĩkũ kũnyihio nĩ rĩkũ yo nĩ acio magwĩtĩkĩra wehere maũndũ macio mothe twarĩ namo Naivasha na nĩkĩo rĩmwe mũndũ akiraga gũtirĩ kaunti irĩ nyiha bũrũri ũyũ ona kũnyihia ona kũnyihia nĩ kwĩrehera mbara ndathiĩ weherie kaunti ya Lamu andũ acio matũraga maugaga ũrĩa mahinyĩrĩirio arĩa angĩ matũraga maugaga mathiĩ Kenya rĩu no wamaheire kaunti ũcoke uge nĩ ũkũmatunya no ngo ũtarenda tũthondeke bara Nairobi angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkũria harĩa ũrĩ ĩtĩkĩria acio maikare ũrĩa marĩ nĩguo tũhote gũthiĩ rũgendo andũ matitwaranaga tondũ wa kũigana rũraihu no kuĩka na wariĩ matwaranaga nĩ kũiguithania na wonje waku reke tũthiĩ rũgendo rũrĩkũ rũrũ harĩa ũrĩkinya gũthua na niĩ ngũnyite guoko harĩa ũrĩki ũguo nĩkĩo gĩtũmaga andũ matwarane he kaundu muheshimiwa thamu tutanatonya ona horo wa constitutional challenges twatuika ate big 4 icio wa gweta Faith aroiga ikorwo ikiumagario thiini wa county no gwatuika tentatively kuma 2013 nginya ũmũthĩ makĩria ma nuthu ya trillion ta mbeca ciyĩtwo rĩu rĩ kĩwatho atĩ andũ aitũ nĩ tondũ no ĩkĩrwo atĩrĩrĩ no rĩ ndĩrakĩrĩa mũgĩkũyũ ĩrarĩ ang'ania ĩhĩ yarĩ ang'ania ĩhĩ yarĩ ya mĩaka 24 ĩhĩ yarĩ rĩu tũraria ũhoro wa kũrĩa inyuĩ mũrĩ after 2010 ona ũkiuga hihi mbeca nĩ iraugĩrĩrio ũgakora mbeca nĩ nyingĩ na icio igacoka ona tũgacitindĩka igoka 3.03 trillion no 3.307 nĩguo nĩ mũgĩtwĩra tũgakora atĩ o ũrĩa naguo Gatiba ĩrarama budget ĩrarama noguo atĩ nacio heheto atĩ kũiya birioni nĩ ithako na mũndũ augire kiuga atĩ ũrathire ũrĩa birioni ndũiye kenda ũhake mbunge ũhake nja judiciary ona tiga ũguo Maiko ukauga we urugame kũrĩa kwanyu na tiga ũguo ũthiĩ kĩama kĩrĩa gĩkuo ũmahe mbia umere ndoka umere wa konta nyĩrĩ ndikwenda kũigua niĩ nĩ ngũthondeka t-shirt nĩ ngenga ũcoke ũheo gatigiti ũthiĩ gũkũ kwa nyamũ ĩno ĩragwa good conduct ũhĩtũkio
wikore in a political process haha mundu witu ri corruption ri turikate is it a challenge also ni it is a challenge na no uchoka ringi yoga Gatiba-ini challenge na nikio giatumire twandike kiugo corruption debate yo ya kiugo corruption thiini wa Gatiba yaturire kahinda kanene muno Naivasha tondu haria andu aria maugaga atiriri twetikira kwandika kiugo gia kuga ati kuri corruption thiini wa Gatiba atia na Gatiba ga gutura ithuĩ tukue na Gatiba gagithomwo ni ciana citu na ciana cia ciana citu tugiuga atiriri reke ciana cia ciana citu ikamenya atiriri gwi kihinda bururi wa Kenya twarianaga ni kuiya mundu uria ungi twitikire kwandika corruption iri kuo thiini wa Kenya na twatike ino tumitaga EACC Ethics and Anti-Corruption Commission tumikire thiini wa Gatiba reke makamenya twari na githina twageragia kuhonia gikoni ga ikoro kihonete koguo ni wega kunyita atiriri kiugo kiu gukorwo uhoro ucio wa corruption gukorwo thiini wa Gatiba ni twetikirire ati ucio ni murimu ta wa cancer twinaguo no uhone na ni ndenda kumiriria kuga atiriri riu ni hindi tugukinyukia ikinya inene umenye mwaka wa 2002 ni twambiriirie wicoka na thutha riria andu mathia makanyita muthigai akiheo mbeca makamutwara twicoka na thutha undu uria munene wikitwo ni munene wa bururi Uhuru na munini wake ni atiriri ni maranyitire agencies ici ciothe ta nyamu ici ndirona ithatu metha ino ina ici ithatu haha maramaiga hamwe rutai wira hamwe na judiciary irerwo na inyu mwitikire kurwa na corruption kana mugituike ni inyu muteithagiriria wici agencies ici ciothe cietikanira kuruta wira ucio ri mbeca wici wacio ni ukunyihanyiha ndenda gwitikania nawe bwana ihura na kuga atiriri o uria budget irathie kinene hagari noguo mbeca irakinyira andu aingi igagikora aici angi maturite makirite matonete gia kuiya matare na mieke ona ni kanyamu ga kuiya gatakinyite haria mari tondu mbeca ni itambarukire bururi wothe ri andu ni maroneka kio kiao hari uici na itakuga nayo thirikari no nginya yongerere kurwa na uhoro wa uici nyamuta Anti-Corruption Authority turai na committee-ini na ni ndiramoragia ati na turamoragia twikiama committee kwi hindi hai mubunge wari rugongo rwa kwanyu ari mwari tawe no akire murai hari gukira ndari tumakiragiria twaru na hare nenda kujokia mundu nituhutainia na mbere na ni hindi ya agrorising ni mukuririkana mheshimiwa waziri hindi yo murungaru agitindikwo na gwikinya niguo tumenye kana hari kindu gitu oire ri nwekirwo lifestyle audit agithi igoti-ini na igoti rigitikira gutiri na mubango wa gwika lifestyle audit koguo igoti rikigiria twike lifestyle audit riu haha nikauga haha niho hara tofauti twaire kuona ria nene tondu munene wa bururi mwenyewe arauga na itanoro ni undu ucio ri itua riu ni rioragire muoyo wa andu kurwana na corruption na maikiona aganita wira wa mana haria tofauti irokira nene ni president haraugire ambiriria na nie ndirauga ndathi igoti-ini kuhinga ambiriria na nie gwika lifestyle audit ucoke uthie kuri namba 2 uikurukite nitakuga atiriri we uri wabici thiini wa thirikari yake ri wathi igoti-ini kurugamia lifestyle audit niki angikorwo hati kindu rahitha ongorwo gwi kindu gikutuma turwe na ungumania ni lifestyle audit chapter 6 yaragia horo wa leadership and integrity na ti watho rihitukio bunge ugatuteithia kurwa na ungumania ni ithuĩ a Kenya gwitikira ungumania ti kindu kiega na muyire waku uthiite urumirire uria mabuku maugite koguo ndunginyitĩka no twakurora he kindu kiene uraria gitari giaku he kaundu twarikia kuona uguo ri nawe muikia wa kura tiga kurumiriria mundu ucio taramenya indo ciake ciumaga naku kura tondu rĩrĩa wamuhe kura wahũra mũhũri kũrĩ ciana ciaku kũiya nĩ kwega na noho tũrũmagĩrĩrio mwari wa kuga atĩrĩrĩ kaĩ warĩ mũkĩigua atĩa twamũthurire athiĩ harĩa na ndaneguna rora ũrĩa arongoya kiugo kĩu kĩeragwo nĩ mũndũ mũici ũngĩigua mũikia wa kura ũrakwĩra ũguo angĩheo mweke no akũiya nĩ mweke aimĩtwo wa gũthiĩ ho akaiye angĩthiĩ nake no kũiya angĩiya tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka tiga gũtungata andũ na nĩ ũgũtungata andũ na mwĩrĩ na nginya ki ndagika no njukirite kuma Nyahururu to njuke ha na kwahota ukagirikia ha njokoro kiona Nyahururu ugutungata na mwiri waku na thakame
na nĩ ũkuma hau ũtarĩ kĩndũ. Ũtungata ũkĩrĩ wake. Ũtungata rĩ nĩ wa gũteithia andũ tondũ ta rĩu ũgĩthiĩ mathiko rĩ nĩguo waihũra na ũmenye karũgendo karĩa na ndĩauga kwĩ witũ gũkĩra haha gĩthiĩ no ndũĩ ta rĩu kwĩna mathiko na kũrĩa ma ndũgũ mwarĩ mwa ciana cia ndũgũ mwarĩ na marathiĩte ũthoni hamwe na bamĩrĩ ĩkagĩa na mũtino no kona andũ atatũ ana nĩ mathiĩ harĩ mathiko marĩa ũkũrĩa gwitũ ma bamĩrĩ ta ũmũthĩ na tunasema pole nĩ ta kuga atĩrĩrĩ kahinda ga gũthiĩ ndũngĩkamenya kĩrĩa ũgatigana thutha ti kĩrĩa ũtũraga wĩkĩraga bengi kĩrĩa ũgatigana thutha nĩ ciĩko iria waneka na ũrĩa wanahutia andũ kĩu nĩkĩo kĩrĩ bata ũtũũro-inĩ koguo ũtungata rĩ nĩ kũhutia mũtũrĩre wa mũndũ ũtungata ti gwĩtungata na kũrĩa na kanua na njongerere njuge atĩrĩrĩ yes kwĩna ũici wĩkuo mũingĩ mũno ũguo mbeca ciragĩkorwo ciĩ nyingĩ but at the same time no kũrathiĩ na mbere Kenya ũguo ingĩũmĩrĩria Kenya ndĩmere atĩrĩrĩ ona mwaigua hena kaũici harĩa NYS gwĩ kaũndũ kangĩ kega karekĩka na nĩguo nĩ ũici no wega gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ it is not to Kenya iki maũndũ maya monekaga it's a world over no nĩ atĩrĩrĩ ona gũkĩiywo rĩ no kũrathiĩ na mbere gwĩ tũũndũ twega tũrathiĩ na mbere mabara nĩ marahingũrwo industries nĩ irakwo ũgũgĩkaga atĩa na toguo mheshimiwa arauga rĩ katiba ĩno ĩratũhotithia rĩrĩ kũmenya immediately atĩ haha ti hega nĩ haiywo hakanyitwo hakahingwo mũberethi ũcio rĩ ũkahingwo ta rĩu NYS rĩ mũberethi ũcio ithe ti mũhinge already mũrakĩarokĩtire bilioni 17 twĩna ciana cia a Kenya moetwo nĩ NYS gũthiĩ kũruta wĩra kũu na nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrĩhwo ũrenda kũnjĩra atĩ tũtige kũhe NYS mbeca ciana icio cigũthiĩ nakũ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩo megũcoka na gũkũ macinani matuĩke aici matuĩke oragani tũikarire haha kĩmũrĩ-inĩ gĩkĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa NYS cohorts o acio magĩtwĩra atĩrĩrĩ tigai kwarĩrĩria ũhoro wa bilioni icio kenda ũkai gũkũ macinani tondũ icio mũraciarĩrĩria kũrĩa Nairobi ũkai gũkũ macinani ithuĩ twatuĩkire cohorts tũkarĩhwo ciringi 500 me kĩndũ 270 tũkaigĩrwo atĩ mbeca ici nĩ citũ cia kũigĩrwo nĩ tũrĩnengerwo irĩthiaga sako nginyanagia ũmũthĩ ũyũ maitũ akaunti matirĩ mona mbeca icio nginyagia ũmũthĩ ũyũ atumia arĩa metĩtwo makerwo meyandĩkithie marugagĩre ciana icio matirĩ marĩho na ndĩkĩo ithuĩ aheshimiwa twagĩrĩire gũkorwo tukirũmĩrĩra maũndũ macio nigetha maheo haki yao ũguo tũngiũraga NYS tuge atĩ nĩ twamenina na nĩ yathira mbeca cia ciana ici nĩ ciorĩra matikũrĩhwo mũcara wao na nĩ tũkũgĩa na andũ aganu mũno na kũrĩa nja wega nĩ atĩa wega nĩ gũ salvage NYS tondũ nĩ gĩka maũndũ mega surely training ĩrĩa tariu ona my brothers nĩ mathire through NYS training ĩyo ona mheshimiwa I'm sure ndiathire through NYS training ũmũthĩ ũyũ hana ũguo nĩ ũndũ wa training ya NYS ciana ici nĩ itrainagwo maũndũ mega tũtingiuga atĩ tondũ nĩ kwaiywo tũmĩũrage tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ NYS rũciũ kaigua nĩ Ministry of tuge ona fishery ona ĩrĩa ĩngĩ kwanyitwo ũici no kũũraga tũrĩkĩũragaga programs ici cia thirikari twĩnacio I think there is a way out na niĩ nĩ njũĩ tũngĩnyitana ũguo na ngoro ciĩho cia kũhũrana biũ na ungumania tondũ ona nĩ tarĩ ndĩ mheshimiwa rĩ ndirakena mũno kũigua atĩ in the 11th parliament nĩguo kwĩna cukari ũrehetwo ũrakĩrĩmwo na maũndũ macio mothe na rekei ndĩmwĩre na andũ matiraririkana ũũ atĩ every year I think in June July factories cia cukari gũkũ Kenya ciothe nĩ ihingagwo ciĩkwo maintenance ciothe ikoragwo ihingĩtwo Mumias ciothe ikoragwo cihingĩtwo ciĩke maintenance
na hau neho haheanagwo licenses cia kuingiria cukari cia importers kurehe cukari uguo kiundu giki gikoretwo kuo na ni undu wa Gatiba ino ri kuramnyiteka kwina cukari utari mwega so uhoro wa gukorwo ati cukari ni uingiraga kuma mabururi manja ti umuthi wambiririe tene tondu factories cia Kenya surely citiganagia kuhe Kenyans cukari na riria ciahingwo no mwaka andu manywe cai we no unywe curu utari na cukari ugaca ni ndatigire tondu mbere yo ni ungiranyu urakiraga gacukari yes the mutondo Michael otokiaragia ri ni nda approve maundu ma NYS tuiguane tugire twaria chararuku tondu ni Michael ni mwana uriku wa kuma kuria kwanyu Nyandarua atia ndirimaga gatuika kohut wa NYS ndauga hari mundu wothe ito twari horo wa universal healthcare tukari horo wa githomo ngeuria tiriri mheshimiwa Kionina mheshimiwa Faith thina wa allocation ri ndionire county budget ikiro itemize twire thiri ni uriku no twire ni bara iriku nukurikana tukiaria muthenya wa ira ihi ati kabara tondu kwa twika mbeca ihi ni ihitukio ni tugathathaura executive ya riu tukeuria tiriri bilioni 17 mheshimiwa ri unless the intention cia kuiari ndi experience iri ku youth ithiaga kuona thina wa NYS waroketi bilioni 100 hari higher education waroketi bilioni 17 ni undu wa andu gukorwo mena iciko korwo mbeca icio wagaira tauria cia mbere Michael 25 billion twagayagira ward ciothe tukona atire mheshimiwa o ward gwaku ni ukena milioni 17 iugaye ugi atiriri I don't want to have anamorphous kindu gitagwo NYS gitari na structures design o kuiya ugi atiriri thini wa ward ya kuria kwanyure kwa mheshimiwa ta ward yemo yako so central kana chamata 17 million hida kwa orchestrated 25 billion ucoke wiri anake atiriri give me business ideas mheshimiwa mbeca icio ni ngira yuo ati tondu andu mara supply bebe cukari ucio uragweta no kura atwarwo mucere ati irio nicio nyingi hari andu aya aiciko reke ngwire ni ndeciria wega kana ndeciria na kuri hanini ni ureciria o hanini tu tondu riri ni wonire president agithie NYS na akiuga nguo ciothe cia army cia AP cia borithi cia naku ciothe iritumagirwo NYS kauti kaundu kega ga kurehe employment thini youth itu kuona mawira ma gwika matre inore onio beko absorbo akorwo ni security maheanage security akorwo ni ithue aheshimiwa magakorwo ni bodyguards aitu ona hau no tura create mawira NYS ti njuru ni management njuru na tutingimiuraga ni undu wa kuga ati management ya NYS mheshimiwa Michael atuthomeire haha ndi wengi Michael ni kurikana ugitwira atiriri ungiaita maicire mbeca icio ureciegetwo rito turario no horo wigie Gatiba na uici o andu acio makerwo muthenya muno ukiribotari ugoka na neti ni kurikana ugitwira horo ucio ugoka na tunyamu turia tubereti icio ni witirio no ni kwaroketirwo mbeca cia indo iria ukira nacio aturero uke na suka uke na tauro uke na mosquito net na o thiini wa haha ri mbeca ici ni ndute cia kugura indo ici niguo anake njuge handu hangi thina uria twinaguo NYS umuthi uyu ni kindu gitagwo pending bills tondu pending bills for the last 4 years citire ciarihwo na mbeca ici iraiywo uiguage kairitu ga salon nigekirirwo bia kana karia kangi nigekirirwo bia cikoragwo irutitwo cia kuriha supplier the genuine suppliers so ni kuri genuine suppliers na ni kuri genuine contractors a NYS ciarutwo ri aria aicire na ndirauga ni arume tondu ni maratuma ni genuine suppliers aigi muno NYS ni makuite na maka auctionwo to koma supply ile kitu utagire ndirauga genuine ndirauga aria ama
tondu taru ungithie kibira ni kuri bara ciakirwo no ithe ti mundu wakire mundu ucio ndari ari ho ungithie kibira kwi cioro ciakirwo no ithe ti mundu wakire no ndari ari no ndari ari ho thikiriria ndangiathire eire ake kioro ateritwo ni NYS so besha ciaumba cia kuriha suppliers now aici mwetaka aicike karia nimba hau niho maiyagira besha ici cikaga kuriha aya genuine igathie mihuko ya andu na nie ndiroria thirikari ndironirira akorwo ni turenda kuhurana na corruption even in NYS reke twambe tunine tuhinge maundu maria mangi mothe tunine pending bills cia NYS tucoke tuenderee but as long as turauga ati ni tugwikira mbeca kuu no wira wa tuhu cirathio marima na citikaruta wira uria ciagirire gukorwo ikiruta koguo ni wetekanira na ithui ati it was wrong kwarokia bilioni 17 kundu gutari na no tutingiuraga NYS no tumithonde ndenda tuikirie tugicoka turania atiriri Gatiba eno ri twaragia horo wayo ne kana gatari andu aigana na mamiwi no aya giothe mokiraga rucine guthie guikiria andu aya aigana na kurari mararaga ituo-ini matiui Gatiba yugete atia te mweshimwa aikorwo we no athomire andu agwa kumakauga mweshimwa ni athomire ni njega ogwe hana maitu account wathi wa mera ni ndathomire handu hana na drona ni hega makauga niguo kwagirire nitukurania atiri niri gukinya handu Mukenya wothe gwitwo Wanjiko wa Itherero Akinyi Odhiambo maikari othe merwo o niguo Gatiba yugaga na turaigua ati he maundu maigana ona marenda gucenjio thiini wa Gatiba eno no turiurania ni makana tima. Is it true at the time ya president ne ko extend? Is it true at magavana no maiguithio ona motamu yao yongererwo niguo twebange ati turnover ya siasa thutha wa miaka 5 ri ati political hari tugisia vision 2030 gitugi giki gia siasa ni gicoka gia icingi ya economy na social nete tugwika tugi atiri twamurani hihi ria turi thura gite gia president no tokurio kiuria kige kana ni kwa batara executive prime minister nduri ici turaga irwaga ri kwina gikuyu kwina baruya kwina njaru kwina kareji kwina ikamba othe makia accommodate makiheo ite na nituraiguire uria ari munene wa mungethaniro ni Raila Odinga akiuga ati etereire kamite yanyu imwire imere kana ire bururi uria guguthie kana ni gucenjia Gatiba kana ni guikara nayo uria hana tabarira yake buri tuikirie nitucoka tuthurime mangi maingi megie Gatiba.